Tathikiriria ciana icio mwena cio ndahoya na maguta mara mukwihakira ciana cianyu Ngai arotuma makenagie ngoro cianyu nawe korwo wina thogu na wina nyukwa Ngai arotuma ukenie ciari acio muru wakwa tuika mundu muge ugekenagie ngoro yakwa na nie hotage gucokagiria mundu o wothe unginyarara. Reverend Ben kenia ngoro yakwa na ni ndihotaga gucokeria mundu o wothe ungikunyarara. Oh my God. Nende hotaga Ejokere muru wakwa tuika mundu mugi ugekenagie ngoro yakwa na nie hotage gucokagiria mundu o wothe unginyarara. Ya kuna ndu matunyarara no tutigota gucokia tutire na sons. Oh my God. Tutire na sons ko gwigeja kuhurwo ngurimwo right left and center digota gucokia no ndareke kumenya botop haha dosi haha kajimuke haha Brandon haha dole haha karagwa haha Reverend Ben haha itonge damenya this surrounded. I'll be able to answer. Athuri magaga kwaria ni undu wa kiria maciarire karora kona ai kiguthwo ino aya na mathiko no mathike Kinyanjui mone arora karora mutumia ni cira kora magukinyio kamenya haha ndo wana mundu athikitwo kaburi gakaharaganio tuko otuko gwo na mutumia na moriu na makahanda gitongoro kia grade he daruta wira wakwa kabara na huko na rumoro ni ndutete wira muingi muno Kinyanjui ni kurikana ndari matinga tukienderio maramu handu twenderio maramu handu ngitwara rori ciakwa na itinga haria twathire kwa njogu itinga ribokerwo rori ibokerwo yari na ndereba wetagwo Endi ngeigote moga wai ndereba agikurukia oyo wa itinga akikurukia giciko makirwo riu ri niki kiu tuona excavator guko kwa excavator ha iguru ri niki gicuhu ne skeleton ya nyina wa mwana kero watwenderia maramu atwenderia kaburi ka nyina na gaithe riu twakinyira muhindi maithe na giciko Ngai na kemori uri ahuraga nguo manga ayuga kira se muga oi itiga makiuga mothiga ngoma renyo ko thiketo kana thoguo we dereva fokera mereo twamekinyagiriirie bara na karagita tondu no yagithire mahinde mau mageitwo bara mara mweyo gakigana ni tukirehe kamodi oracio gethi acio ni andu athiniku me muoyo na maria kuo amwanyu ni undu wakwa gakwibanga nginya kaburi gaku tigatehe na gatigateo hagacoka henderio governor ahekire bara rori ni kagera iguru riaku inegena ria marorio na karumbeta kau undu kaigua kwezi toka otora kowe mwana akahe bara aire tu marage ihu agathia karorwo scan rera mieri 3 kono oneka he akauga keherio bena bia cia guthomithira cia kuguranira akoneka iritu kagwa kure tondu kirege guka nakio no gigaturie now my urge and my charge to you therefore be a real man tuika mundu meki nigetha thoguo ahotage gucokaniria na thuri na hana tarerwo nga wendo riki akauga muru wakwa korogwo KQ muiretu wakwa niwe munene ikwiti ta iretu meho he ciana ciho Reverend Ben ugaga na hatire tene by faith omothe mundu baba wa matha kome akorwo muoyo no acokeri ni mundu baba munene wa DCI either wa governor either wa MP no acokerio no ndu wake wa ciana iria ciarire ndahoya Ngai ciana cianyu irohiga ciana cianyu ironeneha maroherani na bangi na njohi na inyuĩ mũkahota gũcokageria ariothe mangemunyarara. You'll have an answer because of your son and because of your fathers. I'm happy for today because I can see most spiritual sons here. I feel good, and from this platform no jokeria ariothe mangenyarara. When I see this gathering, I'm able to answer back. Gayara murathima. Amen. Emo tukiaro meki. Ti bara ine, ti haro na goikia gudi, ti obani ine, ti
manyuera-inĩ no nginya thiro ya rata muthemba ũrĩa ũceraga nao ndĩakorwo solidarity of foolishness arĩa makũgathagĩrĩria rĩrĩa ũrakua tũrũcinĩ ũkonaga thimũ thaigĩra atĩ hi yani ũranirire mũzinga ũcio mangai we okire nũgũ hai wagatatũ mĩzinga ĩtatũ akĩ ũtugaga we mangai gũtirĩ mũndũ tawe ũtirĩ wena tawe wĩko mbere. That's a solidarity of foolishness. Ũracelebrate ũgĩkua mĩzinga ĩtatũ nĩ ũkũgũithia ininda atĩ ai papa mũgũthĩrora gũthira mũndũ rũmĩ ũcio andũ othe makĩrĩa makuru nĩwe rĩu celebrate orimũ. You are celebrate of foolishness. Unasifiwa ya nini? Ikara na andũ marakwĩra hau ũgũthiĩte ti he na ũrĩa tũrakuona na mũnyuĩre waku na mwanĩrie thaa ici nĩ tũracemwo depression. Take caution. Be a real man. Be a true man. Heni andũ arĩa angĩ othe no we mwene. Don't lie to yourself. Usijidanganye tondũ nĩ ũima. Usijidanganye. Be a real man.